Mwiroreri wa television ya Kameme TV amukira ngeithi ciakwa hwaini wa muthenya wa umuthi muthenya wa gatano wa kiumia giki na ni mwihoko wakwa munene no wathie na mbere na kurikiriria kiumia giaku na njira iria yagiriire ni ihinda ria gukurehera mohoro thiini wa ikereka ria mohoro ma thaa imwe mohoro Matuuraini tumenye uria gwatinda thiini wa kundu gutiganite no mbere ya twambiriirie ketombe tumenye ni mariku tukuhaririirie. Mamwe ma maria tukuhaririirie mohoro Matuuraini. Mr. Kameme is but an instrument because we've heard Mr. Ruto bragging all over into hakalia ngumu. I don't believe this matter of police brutality is even for our team in the dialogue team. This is a bigger issue. Atongoria Azimio gutindikiriria ati no muhaka munene wa borithi Japhet Kameme eyeherie na ni thutha wa miario yake ati Azimio yakomboraga mĩĩrĩ ya andu akuo hingo ya mirurungano ya Azimio. Atongoria makanitha gutugiria kwambiriria kwa miario ya wiguano gatagati ka mwena wa thirikari na aruna ao kuma mung'ethaniro niguo kunina ndũgamano ya kiũteti iria ikoretwo kuo. Muthuri wa ukuru wa miaka 60 kuma itora ria Mwangathia Mukurendia kaunti-ini ya Kirinyaga guthikwo na ndagika 10 hatari na igongona ria mahoya family yake akiuga niguo wari wendi wake. Wagaki wa muthoni niwe mwathiriri na njira ya ciiko na no turumirire kuhitukira Facebook ya Kameme TV Kenya kana yakwa ya Gishimu Joseph ndakunyita ugeni oro ringi hwitikire tutwarane hamwe thiini wa mohoro Matuuraini. Tukiambiriria ni ati atongoria makanitha ni matugiritie kwambiriria kwa miario gatagati ka mwena wa thirikari orondo mwena aruna ao a mung'ethaniro matongoretio ni muthikabu Martin Kivuva wa kanitha wa Gatoreki orondo mwena moderator wa PCA Thego Mutahi ni maugite ati miario iyo riu ni gucungiriria uhoreru wa kiuteti na uria ni bata hari umatho wa Kenya na ningi uthii wa na mbere wa bururi. Uriri miena yere ya kiuteti irathie na mbere na mehaririria ma kwambiriria miario ya gwetha wiguano muthenya wa mwambiririo kiumia giukite. Atongoria makanitha ni matugiritie kinya ria miena no yeri ria kunanira njung'wa igiri-ini ria kunina ndũgamano ya kiuteti iria ikoretwo igithararia thayo wa bururi mahinda kwa mahinda. Makiaria na andiki a mohoro matongoretio ni muthikabu Martin Kivuva wa kanitha wa Gatoreki na moderator wa PCA Thego Mutahi ni maugite hari giikaro giki kiaririria maundu matiganite maria magumeire mukenya no matikarongoreria maundu maria makumaguna o ene kiuteti. We therefore commend the Kenya Kwanza and Azimio la Umoja coalition's leaders for heeding to the advice of Kenyans and accepting to sit down and talk, dialogue. And that is why we have called for the Kenya Kwanza coalition and the Azimio coalition to take the bipartisan talks seriously, knowing that we have lost lives and property have been destroyed, and to bring the country together. Akiaria ihinda-ini o riu mwandiki munene wa kanju ya NCCK Chris Kenyanjui ni augire hari bata miario ino yethe kihonia gia gutura kiambitika na ndũgamano cia kiuteti iria ciumiragia o thutha wa githurano kinene. Every election there is a pact or an agreement between the winner and the loser. We either call it a handshake or cooperation or any other. So we are asking for dialogue among Kenyans to actually ask ourselves, how can we resolve that issue so that going forward we'll be doing elections and we go back to our business and the politicians go and deal with the political question. Ni mongereire kuga ati kuma ihinda riria miena no yeri ya gwithanirie kugia na miario ni gukoretwo na uhoreri wa bururi na oho kuhotithia muingi guthie na mbere na mihang'o yao ya o muthenya. Or we appreciate the sentiments and plans by the national and county governments to stabilize the economy. These have not reflected on the lives of individual Kenyans, especially the young people. We now call upon the government and the non-state actors to focus on strategies that promote adoption and strengthening of dignified livelihoods
for the people. And the hope of every Kenyan is that the talks will yield into a positive result that will calm the country moving forward. Nĩ maugĩte Akenya marĩ na mwĩhoko atĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ gĩkũgĩa na maciaro nĩguo bũrũri ũnyitane. We are calling on both parties to be serious, Kenya Kwanza and Azimio. We also are asking the politicians to stop issuing threatening messages or messages that try to delegitimize each other, either on the opposition or the Kenya Kwanza side, so that then there is a spirit of goodwill during the period of the talks. Maya magĩthiaga na mbere mwena wa Kenya Kwanza nĩ ũrekereirie marĩtwa ma andũ arĩa magũkorwo kamĩtĩ-inĩ ya gũkinyanĩria mĩario ĩno. Amwe a arĩa marĩ kamĩtĩ ĩno nĩ Ndagĩtarĩ Mũthomithia Nkolu, Ndagĩtarĩ Linda Musumba, Nick Biketi na Ndagĩtarĩ Duncan Ojwang. Mũtongoria wa arĩa aingĩ thĩinĩ wa mbunge ya gĩbũrũri nĩwe Kimani Ichung'wa nĩ augire ana aya magũkorwo marĩ mũhari-inĩ wa mbere nĩguo kũhe mwena wa thirikari mwerekera wa mĩario ĩno. Thank you. Thank you. Thank you. Ngĩribotera ceceni ya Kameme TV, njĩtagwo Wanjeri wa Kariũki. Aya tugithie na mbere uteti wa gũkũmithia mĩario ya mũnene wa borithi ya Japheth Koome nĩ heirwo ritũ mũnene hingo ya igongona rĩa kugira ũhoro ũrĩa arĩa othe makuire hingo ya mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio. Atongoria a Azimio rĩu nĩ morĩtie Koome eyeherie thĩinĩ wa gĩturwa gĩkĩ na kwaga ũguo nĩ mekũhũthĩra njĩra iria ciothe mangĩhota nginyagia matigĩrĩre nĩ ehera. Ta ũrĩa mwandĩki witũ Kimani wa Ngũnjiri aratarĩria nĩ atĩ ngwatanĩro ya Azimio nĩ maugĩte atĩ nĩ megũtigĩrĩra maũndũ marĩa manĩrĩire nĩ megũkorwo metha-inĩ ya mĩario. Igongona rĩa kugira ũhoro andũ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ngwatanĩro ya Azimio nĩ rĩhanĩkire ũmũthĩ kaunti-inĩ ya Siaya, na atongoria a Azimio nĩ mekinyirie na ũingĩ wao matongoretio nĩ mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga. Atongoria aya nĩ mahũthĩrire igongona rĩrĩ gũkĩrĩra mũnene wa borithi Japheth Koome ũrĩa wĩrĩgĩte kuga atĩ gũtirĩ andũ moragirwo nĩ borithi hĩndĩ ya mĩrũrũngano hĩndĩ Azimio yakomborete mĩĩrĩ kuma mocarĩ-inĩ nĩguo mamĩkuruhanie na borithi. Na atongoria aya maugĩte mĩario ĩno nĩ ya kuonania Koome ndakinyanĩirie ikĩro cia ũtongoria na ũguo abatie kwehera wabici-inĩ. Mr. Koome is but an instrument because we've heard Mr. Ruto bragging all over. Nitawakalia ngumu. The only way Koome can get away with criminal liability is to resign. Give us the name, the list of names, and parade the policemen who killed these people. Ihinda-inĩ rĩu atongoria aya nĩ mokereire President William Ruto ũrĩa maugĩte atĩ arathana na njĩra ya gĩthũri na kuguoyohia Kenya, ũndũ ũrĩa maugĩte matigwĩtĩkĩrio thiĩ na mbere. You want to use the very same tactics that were used by Mr. Hitler. Tutamtambua wakati sava itafunguliwa tuone kura zilizokuwa. Narĩo itua rĩa thirikari rĩa kweheria rangĩri amwe a atongoria a Azimio narĩo nĩ rĩrehete ũrugarĩ wa kĩũteti, na gavana wa Siaya James Orengo augĩte atĩ ona amwe a magavana mwena wa Azimio matigathiĩ kĩgomano-inĩ kĩa ũtambũrũkia wa mahinya kĩrĩa gĩkahanĩka kiumia gĩũkĩte nĩ ũndũ wa gũkorwo matarĩ na ũgitĩri. The police is meant to protect us, not to destroy us. But those who have usurped power in our country do not respect that constitution. These innocent Kenyans will be avenged. You can sign as many treaties as you like. They are all null and void. I don't believe this matter of police brutality is even for our team in the dialogue team. This is a bigger issue. Ateti aya nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra na icera rĩa matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ rĩa mũtongoria wa thitango igoti-inĩ rĩa kĩmabũrũri rĩgiĩ wĩkinaĩ Harim Khan ũrĩa maugĩte atĩ ngwatanĩro yake na Ruto nĩ kĩhĩnga kĩnene igĩrĩ-inĩ rĩa gũkinyĩra kĩhoto kũgerera igoti rĩu. The prosecutor of ICC was here, treated by Mr. Ruto in State House, given a chopper to go and receive an honorary degree and for fighting for human rights. And there he was being received by again another agent of Mr. Ruto. We have said that this is not right. ICC
should remain true to its mandate. Wegie mĩario ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mũng'ethanĩro, Azimio yugĩte gũtigĩrĩra maũndũ mothe marĩa ĩrenda marĩrĩrio nĩ makuruhanio mĩario-inĩ ĩno. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka akiuga atĩ Jumatatũ nĩguo makaiguanĩra kĩrĩa gĩkwarĩrĩrio. Agenda ni gharama ya maisha, agenda ni kufungua sava, agenda ni kuunda IBC. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani Wangũnjiri. Riboti ya Kimani Wangũnjiri mwĩroreri wa Kameme TV njĩtĩkĩria twambe tũikĩrie nayo no nĩngũcokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũnene nĩgetha tũthiĩ na mbere na mohoro matũra-inĩ ndũgathiĩ kũraihu. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanĩra nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira mũigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanĩra nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke mũhari mĩekene ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya *675# uthake o rĩu. Mũndũ utakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. Hela misawai Kenya! Wachukua hapa na cubes una. Ule mtu anachapana sherehe studio. Utakata. You create a love story which is going to end up as a life story. Nimeka mkutafuta tu kwela smart. Kumesema ulikuwa mwizi. Bora tu kunibia tu roho pia. Bro, kama umezima nyamaza. Utachapa na Mrwanda wewe. I like him. I don't like light skin girls. Mom is talking. Mom is talking. Usipatie uchali Mike tena. Wacha aende. Aende. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtũcagũra na gũtwarana hamwe na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Kamĩtĩ ya mwanya bunge-inĩ ya Senate nĩ ĩrarũmanĩrĩra na kũmenya harĩa mũtaratara wa marĩhi marĩ othe mahutirio nĩ bomu ya mwaka wa 1998 ũkinyĩte. Rĩu nĩ ĩtanyĩtwo gwĩkinyia nginyagia bũrũri-inĩ wa Amerika na kiumia gĩũkĩte. Bũrũri-inĩ wa Amerika mweri ũkĩte na nĩguo kunanĩra njũng'wa na bunge ya bũrũri ũcio igũrũ rĩgiĩ marĩhi mao. Kũringana na mawakiri arĩa marũgamĩrĩire arĩa othe mahutirio thĩinĩ wa mũtino ũyũ gwa kahinda ka mĩaka 25 mĩhĩtũku, kamĩtĩ ĩno rĩu ya Senate noyo ĩrĩ na ũhoti wa gũkorwo magĩkinyanĩria ũndũ ũyũ na kũrĩa mawakiri marendekithia kũrĩhwo kwa mabilioni ma mbeca kũrĩ raia a Kenya kuona aruna ao arĩa mahutirio kuma Amerika nĩ marĩhirwo mbeca ciao. Nĩ gĩikaro kĩrĩa gĩtongoretio nĩ kamĩtĩ ya mwanya bunge-inĩ ya Senate ĩrĩa ĩrarũmanĩrĩra na kũmenya harĩa mũtaratara wa marĩhi marĩa mahutirio nĩ bomu ũbarũthi-inĩ wa bũrũri wa Amerika mwaka-inĩ wa 1998 ũkinyĩte. Itanya-inĩ nĩ arĩ gũtigĩrĩra mũtaratara ũyũ nĩ wakinyanĩra. Mbere ya kamĩtĩ ĩno mawakiri arĩa marũgamĩrĩire arĩa mahutirio kwa ihinda rĩa mĩaka 25 rĩu matongoretio nĩ Phil Mussolini maheana harĩa mũtaratara ũyũ ũkinyĩte. Witness after witness told stories, and remember this is 13 years after the event. Hard to get Kenyan victims to tell these stories. They don't want to tell these stories. They don't want to appear like victims. They don't want to act like they're asking for something that they don't deserve. But they did. My ordained ministry was born out of the fact that I have seen this level of suffering before. And I know how important a belief system is in helping people hold it together. Kũringana na mawakiri aya, bũrũri wa Amerika ũrĩ na mahĩtia kuona nĩ warĩhire raia aguo arĩa marĩ mũtino-inĩ ũyũ gũkũ magĩtiga nja raia a Kenya ũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire kuona tharĩkĩra ĩno ndĩarongoreirio bũrũri wa Kenya ĩndĩ yarongoreirio bũrũri wa Amerika no a Kenya magĩtũngio thĩna. We've solved that problem as Americans. What we didn't do was go back and solve the problems that were inflicted on the Kenyans. But we have a chance to do that now.
I think that we are at a point now where the only thing that possibly explains why you've had to wait 25 years is because of an inherent bias that would allow folks to not value your injury, your suffering. Kenyan government is not quiet. Kenyan government has stood now through the Senate, and even the president of this country is aware of what we are doing, and I know he's on board. Even the opposition leaders know what we are doing. Ningĩ mawakiri nĩ mendekithĩtie thirikari ya Kenya kũgerera mbunge ĩhĩmbĩrie ũndũ ũyũ rĩu kamĩtĩ ĩno ĩgĩtanywo gwĩkinyia nginyagia mũciĩ-inĩ mũnene wa Washington DC bũrũri-inĩ wa Amerika na itanya rĩa kunanĩra njũng'wa na mbunge ya bũrũri ũcio nĩguo gũkindĩra wendi wao wa gũthingata kĩhoto kĩa Kenya mweri ũkĩte. America talks about human rights, and that is why I'm keeping on insisting that American government must walk the talk. We are looking at justice to Kenyans. Kenyans who got into a problem that they were not part of. Douglas Diallo nĩ ũmwe wa arĩa magurarire mũtino-inĩ ũyũ kũrĩa tharĩkĩro ĩno yamũcũngĩrĩirie kũra kwa maitho na ndaigana gũkanona rĩngĩ rĩu akĩhoya kĩhoto kĩao gĩkinyanĩrio. It's a moment to behold that our government through the Senate have now chosen to join the bandwagon to fight for justice for the victims who thought they have lost it. We have suffered with negligence, abandonment, discrimination, and lack of compensation by the U.S. government. Handũ-inĩ ya Kameme TV rĩtũrekwa nĩ Mbataro wa Mwangi. Thank you very much and God bless us. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ kuma na gĩcanjama itũũra-inĩ rĩa Mwangathia mũkure mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga na thutha wa igongona rĩa kũhurũkia mũndũrũme ũmwe wa ũkũrũ wa mĩaka 60 gũtabanio gwa kahinda ka ndagĩka 10 na hatiuma na igongona rĩa mahoya kũringana na andũ a bamĩrĩ ya mũtigairĩ maugĩte atĩ Stanley Mugo ũyũ warĩ wendi wake akorwo akĩhurũkio na ihenya ta ũrĩa kwahoteka na gũtikanakorwo na igongona rĩa mahoya. Nĩ aikari a itũũra rĩa Mwangathia mũkũre Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga meroreire na kĩmako ũmwe wao agĩthikwo na ndagĩka 10 mũgarũ na ũrĩa andũ mamenyerete hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arathikwo gũkoragwo na igongona rĩa mahoya na maũndũ maingĩ. Ĩndĩ ũyũ nĩ mũgarũ kũrĩ mũtigairĩ Stanley Mugo wa ũkũrũ wa mĩaka 60. Kũringana na andũ a bamĩrĩ yake matongoretio nĩ James Gaire, Mugo aramerĩte we ndakanatabanĩrio igongona o rĩothe ona kana mahoya akĩhurũkio. Thika mũndũ wa bamĩrĩ ũrĩa augĩte ndekwenda ona mahoya, ndekwenda kũrĩo, ndekwenda kũnyuo, ona mĩario na ĩrĩkũ ona karĩkĩro history. Na tondũ yenjagwo ũrĩa mwene auga, moya mwĩrĩ wake kuma nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ na ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia irima-inĩ na kũmũthika ta ũrĩa uma wendi wake. Thire mocarĩ twamũrehe kuma hasi-inĩ twamũtwara irima-inĩ rĩu andũ mambĩrĩria gũcokia tĩri. Andandĩkĩte no nĩerĩte andũ aingĩ ona kera mũtumia ona andũ maitũra akamera rũu othe. Nĩ ndeto ĩrĩtigĩte aikari a itũũra rĩrĩ na kĩmako makĩrigwo nĩkĩĩ kĩracũngĩrĩirie Mugo kũgĩa na rĩciria rĩrĩ na kaingĩ mamenyerete igongona rĩa mahoya hĩndĩ ĩrĩa marahurũkia mũndũ akuĩte. Gũka mũciĩ nĩ direct kũreha mũndũ irima twamũharũrũkia na ithandũkũ andũ amwe me irima-inĩ na yange tutemaharũkia na kirini tore aharũrũkagio hĩndĩ ĩngĩ na anake rĩu nĩ tĩri maraikia na gũte irio gũkũ ikũrĩo tondũ rĩa araugĩte wende kwenda irio ciĩke atĩa irĩo. Tukire mathiko no ndona mathiko ta maya no ndobende ngende tũtikanaga ndĩ mũtumia mũberega na tarĩu nginya gũkũ gũte atumia mamũberega ona athuri mokĩte oke mathiko. Ihinda-inĩ rĩrĩa mũhunjia ũmwe arageririe gũtongoria mahoya, andũ a bamĩrĩ marahinyĩrĩirio kũmũgiria makiuga ũcio ti wendi wa mũtigairĩ. Ona mocarĩ ona tũtikũragia tũkũrĩrete mũndũ ũcio ndagatũboithie ĩni kĩratũmĩte tũtiũĩ ithuĩ no nĩ arerĩte andũ ake. Ndona ũndũ ta ũyũ kuma gũciara gwakwa ona mũtharaba ũtegekĩrwo na mũhunjia oka gũkũ aingatwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangari wa Kamau. Haya, gũkĩrĩ ũndũ na hĩ
Tuthie na mbere na arutani ni manyitite mbaru ikinya ria thirikari ria kunyihanyihia mathomo makiuga ati undu uyu ni ukugacirithia maumirira ma arutwo thiini wa igeranio. Makiaria hingo ya icera riao ceceni-ini ya mathomo ma CBC ya Gravity na riri barabara-ini ya Eastern Bypass, arutani aya ni maugite ati riu ni mehariirie wega kunyita itemi riao hari gukinyaniria mathomo ma CBC kuringana na riboti igie mogaruruku thiini wa sekta ya githomo. Arutani othe maribataraga riu guthomithio weru na niguo mahote gukorwo magitwarana wega na mutaratara mweru wa mathomo wa CBC. Nani ananiambia? Kobe. Mzee Kobe. Yes. We eat the flower of a broccoli, we also eat the flower of a... Yes. So thank you very much, great. For them to produce sound are known as string. Sisi kama walimu tumepokea pendekezo hilo kwa njia chanya, positive, kwa sababu itapunguza ile tunaita workload kwa mwalimu na pia kwa mwanafunzi. Kwa hivyo ni pendekezo zuri kwa sababu litaweza kusaidia mwalimu aweze kuelekeza wanafunzi kwa njia inayofaa, na pia wanafunzi wasiwe na huo mzigo mkubwa, kwa sababu masomo yakiwa walikuwa wakisoma masomo 14. Ukiangalia 14, masomo hayo ni mengi sana, lakini sasa kwa sababu yamesalia 9 wataweza kuendelea vizuri na kupiga hatua maishani. We have taken the reforms positively. We know very well the subjects that were there were quite loaded. So in the reductions part of it will help the teachers, and not only the teachers, even the runners. The teachers will be able to manage their work in terms of their preparation, in terms of their delivery of the content. Tukithie na mbere, mundurume umwe wa miaka 41 ni akwiriire kirabu kimwe na njira iri na kiriga itura-ini ria Karura ka Murimo gicigo-ini kia ubunge gia Kiamba guku ni kaunti-ini ya Kiambu. Kuringana na ikari marauga ati Samuel Ngige harakuire thutha wa kunywa njohi ina thumu, makiuga giki ti gikuo kia mbere na kiumanite na unyui wa njohi thiini wa itura riri. Riu ikari aya ni mokereire honge citiganite cia thirikari na iria itwarithagia na mbere haro ya kuhukia njohi ino njuru, makiuga ati honge ici ni magondereire wira-ini wao. Icera-inĩ ritũ muciĩ kwa mũtigaire Samuel Ngige turakora meharĩrĩria ma mathiko magithie na mbere. Mwari wa nyina na mũtigaire Susan Wanjiru ni aratarĩria ũrĩa maramũkĩrire riboti ya gĩkuũ kĩa mwana wao. Ũranjĩtire aranjĩrire nĩ mũrwaru mũno, rathiĩ hau ota mũndũ ndĩramwĩta na ndĩramũhutia, niĩ ndĩreihũrĩria ndarĩ ho kũringana na ndĩramuonire. Tũtendetwo na kĩeha kĩingĩ mũno tondu ũyũ nĩ mwana mũnini na nĩ mwana ũngĩathi matukũ maingĩ na rĩu nĩ akĩrĩkia gũtũtiga. Gĩkuũ kĩa Ngige na ũrĩa maugĩte ararĩ mwĩrutĩri wĩra magĩgĩkuruhania na ũnyui wa njohi ngananie na iria maugĩte ciongererekete na gĩkĩro kĩnene itũra-inĩ rĩrĩ. Gũtikoretwo gũgũtheke, njohi nĩ koretwo igĩtũthumbũra mũno, rĩngĩ ũhoro wa njohi kũnyuo rũcinĩ ũguo waicamanagia mundu ni muriu rucini, mundu agirwo korwo wira kana agikorwo agiteithĩrĩria muci. Family hamwe na ikari maratariria ati Ngige ti wa mbere kana wa keri gukua kumana na unyui wa njohi ngananie mwena uyu, guku magicakaya kuongerereka kwa namba ya irabu. Ti mundu mwe kana eri mahurukite na ona gutuika ringi matikihurukire kirabu-ini ri, mahurukire na mĩciĩ-inĩ kana ona barabara-inĩ kwa mundu ni agwire barabara ni undu wa njohi. Gwe na kihana no twende muno tuteithio ni tondu itura riri ni rikuninwo ni njohi. Ni tukiruzite anake aingi muno guku iguru ria njohi, ukaigua mundu athomete nginya university ukageria ku demonstrate tukarigwo kakwika barapu ikoragwo ho hau gatagati-ini, mundu aremwo ni wira ri ni ainwo urutwo uria kwagiriire, no ti ati tuthikage andu anyinyi ni undu wa kiugo njohi. Riu makihoya uthuthuria bara nginya utabanio niguo mwendwa wao ne kihoto, guku makihoya minista wa ugitiri wa thiini Kithure Kindiki kuingirira ndeto ino na kuyukia kiriro kiao. Tana gitu ria thirikari ni ati ithu tungienda kumenya what is going on in this nation, mundu anginyua ati turerirwo ni personally ndirerirwo ati kirabu kihinguragwo 5 no kuringana na ndahurutirie my brother 5 kendo, my brother ni arahorete ndagika cirathiangite.
DCC wa Kiamba Peter Maina nĩ akĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde na kuga ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo. Thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kwarahũka na machief na arĩa othe magĩrĩirwo nĩ gũkorwo makĩhucika nĩgetha anake aitũ meherere njohi. Maya magĩũka rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kũnyitithia thing'a mbara ya kũhĩtana na njohi ngananie hamwe na ndawa cia kũrebia gũkũ bũrũri-inĩ. Gũkũ famĩlĩ ĩno ĩgĩtabania meharĩrĩria ma kũhũrũkia mwendo wao, ihoya rĩao no rĩmwe tu kũrĩ thirikari kũingĩrĩra na ihenya o ta ũrĩa kwahoteka na kũhukia ndamathia ĩno thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, na mwendo wao akorwo arĩ wa mũico kũhurũka kumana na ũnyui wa njohi ngananie itũra-inĩ rĩrĩ. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ. Riboti ya Wanjikũ kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu nĩyo gũtũitheraniria mohoro matũra-inĩ hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ. No ngũririkanie mũthenya wa rũciũ ligi nene ya Ngeretha ĩgĩcokereria Kameme TV, tũtitigĩtwo na thutha tũgakũrehera mĩbira ĩno tũkĩambĩrĩria na Everton oro ũndũ ũmwe na Fulham kwambĩrĩria thaa 10 cia mĩaraho. Tũcemanie rĩngĩ tuona ciĩhanda thaa 3 nĩ ũndũ wa mũtambũrũko wa mohoro. Niĩ njĩtagwo Gĩcimũ, tũrateithania na wagaki wa mũthoni. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Arĩa moĩ rĩtwa rĩaku Jehova nĩwe marĩhokaga, nĩ tondũ we ndũtiganagĩria othe arĩa makũmathaga. Nyitanagĩra na niĩ PK Karite na niĩ Frank the DJ. O mũthenya wa Sunday kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 3 cia rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra yaku hũrania kũmatha Ngai. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Magerio anetata ayufuota kana jeso mweno ria darora no hikana magerio wasana siakwa moro wa mare wa maito teruti yakwa vera teratanie ikihoka magerio kota ngithie Qatar ucarie wira wa kuruta kuwitha o ndereba niĩ ndige kũhunjia thiĩ ngatuĩke ndereba Qatar. Magerio ndukagire gukira hau muici uyu thiko cia muici ne nginyu ukagira na muici kigathi ni ciro ndukanjurage kwenda ciro niki ureka haha urakoma nja ta kirori kia kiguru kia rori niki ko tangingira thiini
Tereke ngwitire nyukwa. Wariara. Kaiki gathi. Kira. Wenda mathi amenye ndi haha. To niki kirathi na mbere. Ni ngukwira. Wa promise ndukwira mundu. Aya sawa ndikuga njira niki kirathi na mbere. Ni ta makandira ingatirwo thukuru. Uraingatwo cukuru niki koguo ni kuonania wina mitugo miuru ta wa miti akoritwo na mitugo miuru muno tatingitikira uguo. Aca ni ona guti undu njikite katari principal kiu kiranyonera. Principal akuonera niki atangionera andu ari angi othe niki kiratuma na ndoramenya nyuko akoragwo wrong number katangira nyukwa no nie ona ngwindireciria atiriri ngwira dadi namenya ni ndirenda thukuru nie ndenda guthii America na ni njui dadi ndangirega ni ke principal kiu kinjuraga maica makwa mehatikaine. Wajiro urarega thukuru niki haya andu maya maku ni maritu tokira tuingire na wira muingi wa kuruta kira Hello, emonane. Kwega. Ura gukena. Umuthi ndirigwa ndi mukenu. Gukena piu. Nginya gakenera bonus. Wewe mukenu. Niki kiratuma ukeni ugu. Kotaramenya umuthi ni muthenya muriku. Umuthi ni muthenya wa kwamukira indo. Na ciroka ci double ta maguru ma thutha ma rori. Ndona wira uyu ni mari urutite wira mwega na ni wira mutheru na ni wira muhinyu no ndabindo njokere kundu kumwe ta haha na haha iguru no ta haha uguo gacoka na haha uguo tiriri munene ndona uri urutite wira mwega piu